Haya, thank you. Nito ndokoro ikarite mitambo-ini ya Kameme TV. Ino tabarĩra ya kwĩbanga tugacokia ngatho cia mwanya tondu twanite hamwe na ithu muthi maundu ni magĩrĩire aikonde ndwanyitania na ithu turi thiini wa tabarĩra ya kwĩbanga na turakorwo tukiri horo ya wigie megarurire ya kihiko tugathi na mbeko tukirikira twina Bishop twina Beatrice na twina Chege JM tugithi na mbeko tukiririe megarurire ya kihiko no ici iko irathi na mbeko cikigarurira na nikwenda gutambura mwena maranjira mitambo-ini kama wathitima wikuria mwena wa Murang'a. Thank you so much. Rose Decoration ndirakuna mitambo-ini. George wa Furniture, thank you, God bless you. Saimo wa Taxi kuria mwena wa Murang'a KBB, thank you, God bless you. Nigwenda gukorwo ngitambura andu aria maranjira me mitambo-ini kwetukira mwena wa Facebook niga tuthi na mbere gukorwo tukimutambura tukimenya ati mwe mitambo-ini na tuthi na mbere tugicokia ngatho cia mwanya muno. Nigwenda kuona mundu mweshimiwa wa Nyutu wa kule MC wa Kijabi Ward ni atwiragira maita maingĩ na ndamugweta haha aratwire mitambo-ini. Chege wa mundu gwitwo Thogo, thank you so much ukura mwena wake no na mutumia wake Rahab, thank you gaitwa murathime na mwike wega. Ni ndona mundu ungi ugwitwo Mwangi wa Bahati, asante sana. Ngona mundu gwitagwo Susan Maina, thank you ciothe maranjira me mitambo-ini. Ngithi mwena wa Kameme TV nigetha ngorwo ngitambura maranjira me mitambo-ini. Nigwenda gukorwo ngitambura mundu ritagwo Ngenya wa Ngenya Furniture nigukugwetete ro ringi na rajira mitambo-ini. Nigwenda kugweta mundu ungi witagwo Wanina Shakes, thank you. Mundu gwitagwo Mwangi Frank wa kumena wa Maragwa, thank you, God bless you. Riria ni Wanjiru, thank you so much no geithie kigotho muno. Ndona mundu witagwo Alex wa Pishori wa Jamii Pishori, thank you, God bless you. Ngawa Wanjiru, thank you. Rabani wa Ithaka na cia giothe twi mitambo-ini no nguthi na mbeko ngihutia imwe cia message ria na mbeko kindumira Ndwatu wa Mwasco, thank you so much geithia mutumia waku Florence na Shi na aria giothe, thank you, God bless you. Tugicokire tabarĩra-inĩ nĩ ngwenda tukorwo tukihutia imwe cia maundu mamwe tuthite na mbere gukorwo tukiarĩria na tukorwo tukiuria. Beatrice nĩ ngwenda gucoka harĩ we nigetha riu twambĩrĩrie riu nigi kwenjera maundu kuringana na mahana. Kwina ringi muthuri na hena kire turitio ni ati mutumia wakwa hingo ciothe ekagira makuo mamwe itaramenya mahana atia. Tondu ringi kanitha-inĩ akoragwo mutheru no akinya he githuru kimwe kagira na gitisa tikiandikitwo Kibaki tena ndigawone Kibaki umuhikitie kaneni Siumia taigere uguo thiru ri Bishop ni augiria atiriri athuri ni makenagio ni kiria marona kuo kuria mucini ri atumia ntukora twekea kindu gitagwo atiriri ni mwaririkana advert ina gwa atiriri hebu jitokeze simama jionyeshe mbele ya watu litareti mbele ya watu jionyeshe mbele ya Bwana na gotire hindi ungionania wikirete t-shirt kiroga gya Kibaki tena kana resist na urathie toro kana kia nasa wewe nasa wewe kana hizi siko wasiandikitwo RIP rest in peace show rest in peace sasa icon rest in peace na ne muthuri na ginya muthuri waku ndamenyire mathiko ma mundu ucio na mwikirire wa t-shirt yo uroneka you are so much attached to that t-shirt muthuri nya kwambia kuria atiriri karo we wathikirwo then waingira na haria nyumba ria tuga nyumba ria mita nyumba ya gutua matua ri athuri makoretwo mai complain muno ona he ndathire na guku mukoro-ini na guku mukoro-ini gitu ngirugamio ngirugona wathie show yo nitumionaga muno no arerie ho atumia horo wa gwikira nguo ria marathie toro atumia nyihanyihia iguo he kiria giatumire ume kwanyu uthie kwa muthuri na urio gwibanga niguo kuguciria muthuri waku kana niguo kumuraihiriria na urito wa nguo ciaku waingira na hau niguo kundita maini maumirira mega kana maumirira moru ma wira uriku o uria kuhe muthuri waku hinda irito kuhorania wena igoti ria letha wena geskati kiria warite nakio Christmas 1995 ya Safco wena kistocking ya polyester ate muthuri akuhutia oguo na ni utuko amwe ginya ni uhoro wa nduma muthuri akuhutia oguo no me polyester ni yumaga ndathi arona ni ndathi muthuri ari atiriri kai tukuhira guku ni megue ariga gwa atiriri na ni handu ngidireraga atiriri he handu nderagiria atumia ngamenya atiriri no ginya muthuri waku ahota gucagurania gatagateka mature ciira mukomeire na mature cio hau kando yake ri no uthure ukorwo wi mutumia
kurigana uria wikire kurigana uria wikirite ndaire kuga ati atumia ikirai nguo cina ritana kurigana ni ministry iriku kanitha we smart fiyo na wina nginya irinda rĩa Mothers Union wina nginya nguo ya Women's Guild wina nguo ĩrĩa ya SWA no wakinya nyũmba ri ndurakira kuringana na wira uria uraruta na ndirauga ati akotina na uniform wewe muthigari wa barabara etagwa atia traffic police woingira na shaini yoti riu uriri o kimera thikiria mwiroreri o kimera kondo kwe uniform yakuo koguo ndugatware uniform ya bara uriri ndugatware uniform ya kugetha mbembe uriri ndugatware uniform ya kuruta thumu uriri na twatumia ejagia thuri nao kwiragwo African tradition ndoni handu mandikite atiriri ati thiko ici athuri itu na man they have forgotten our culture ni mariganirwo muno ni unduire witu tani muthuri akioga maita meri muthenya ni harabatara otheru tondu ringi mutumia uyu ri ebangitio araria to something ringi he undu arendaga wibange ona ke tondu no arabatara matanya na arabatara maundu haria kiria department ini no ri no akona atiriri no ndithakarie na no ndiyoge no ri uyu nake ri eyogete orogio koguo handu hakuga no ri atumia nduko tuheto kiheo gia communicate na babos riu ekirete nguo icio akahana tari ikora kirohoto kia mutumba giko gitumurwo kikomba ahana kiguo guo ri akona muthuri akona uyu we na kwa sariu mekiraga guo na makarora ruthingo-ini wathi kumuhutia akuringana kiokora kwa ukamenya guku ti kwega ukambia kuina rwimbo ruria Ngai ndirikana koguo atumia ndageria kuga atia rekei twibange tukuo turaguciriria twikuo thoko-ini by the way na mundu kwenda ndimuonie na ndimuonie nguo icio na ndimuonie cikiragwo kimera kihana atia na twagwikira we hau thiini wikirite ri no uko ikinyukia makinya mahana atia to no wikira ningi we hubira 36 there is a mat no ri ndigire thomithania haha uguo Bishop ukwenda kuongerera atia ndingiaga wa kuongerera no riri hari nguo ya dina hari nguo ya kanitha hari nguo ya wabici hari nguo ya toro riu marangi mairu mti mega na athuri utuku koguo mundu no ekire nguo njega no ni ya black mundu no ari kuona kindu kiiru igua kugutha na kambiria kuririkana uria nahitiria ngiona hau ndakwama mundu me angiona kindu kiiru igua kugutha hau ho gwamite koguo nguo njiru ni hari uria yugaga na kuri matai koragwo na nguo icio ciatu na kuri makomana mubuto na kuri makomana ingi ciohagirwo haha iguru tumibuto twa jini tukuoherwo haha iguru ona angikoma ngua kwiri urute ndungimenya kumira nako ndeto icio ciothe ni cikoragwo cinjuru tondu iyo ni ikoragwo na verbal communication yura twerwo mutumia ni kugeria arageria gwitetera akauga atiriri mwiri wakwa nduku access to hari undu nawe uregete kiria ingira andu ni atiriri maundu ma gitanda ndukarute wira wa mbagi-ini namo ati weko wega muthenya ukariha hwaini we nduri maraya wewe mutumia wa mundu koguo maundu macio mundu ndarihagia namo ati wakorwo ni urakibatara biuri ngwere ukagura ri riu nuona ni tuka uhoro wa kugura na Christmas riu mutumia ucio ni mutumia kana ni mundu ungi riu koguo andu matiendaga gutumira mbeca miena iyo kana riu ni tugwika uguo tondu ni ungenetie muno muthi riu ni ugithire gwitu riu muthi wi free riu andu maingiria kindu gia kuriha riu uhoro ni wathukati mucii ni kiundu giki thank you so much ni kwenda ko kunengera kanya nigetha ukorwo kianina ithuĩ kwetukira na njira ya thimu no tuhure thimu kuringana na mbere turekirwo thiini wa screen itu kiure githo genda ukorwo gituria ni twahingurira thimu citu no hena mundu raiga atiriri Chege GM njitagwo Mosuku mina wa Ruiru na show ni njega muno kiure giakwa ni atiriri niko na mke na ninapotoka nje na simu yangu husema naenda kuongea na maraya nampenda sana but imefika naona ako na mawazo mabaya sana na mimi wa mbere ni ngwenda kuga ati mundu gukorwo honest kana gukorwo aigite kihiko giake undu atekuma na nja ndagaga kuma na nja ni undu wa mutumia wake
agaga kuma na nja ni undu wake we mwene tondu ni ehete gitio no kungituika ati mutumia kuma o haria kiambiriria-ini kana muturio ni ambiriria gwiciriria uhoro wa muthuri wake abaruga mego ni tambe twedi ni tuguthi na mbere. Hello we mwega Ndi mwega muno. Turarie na we mwena uriku? Jitao Mr. Mwangi. Mwena wa Leka. Na ndiraigua so ni njega bishop wakwe hau ni mundu wa Ngai. Kiuria giaku? Kiuria giakwa ni ndĩrenda kuria atiriri. Uhoro uyu wa mwigari urire wa kiko-ini ri. Ni ukoretwo wi thina munene kuri andu aria mahikanitie. No nyende kumenya tungika atia tondu taruga ko ni ndu athurire. Aluri ni ithuĩ mbara ĩgũmĩire mũndũ wa Ngai. Tondũ rĩngĩ ũrona ũkĩũria kĩrĩa communication ĩyo tũrerwo babo. Yo twĩkagĩrĩrwo makuo macio ma gĩthemba. Akora iti ũrĩa magĩrĩire no Ngai akĩrĩ o gĩtĩ-inĩ. Kũmũthia atĩ mũndũ wa Ngai. Thank you. Ngai akĩrĩ o gĩtĩ-inĩ. Nĩ ngwenda ũkorwo hello. Hi. We mwega? Nĩ kwega. Tũraria na we mwena ũrĩkũ? Ndĩ mũraria na rũrĩ ndĩrĩ kuma Naikuru. Naikuru kwerwo atia? Naikuru nĩ kwega biũ. Tũria kĩũria gĩaku baba witũ. Kĩũria gĩakwa mũngemetio mũno no ngĩthĩrie andũ acio othe mũno. Mageithĩka na mũkinyĩre hau. Haya, thank you, asante. Tuwe thimũ ĩngĩ. Hello. Hello. We mwega? Nĩ kwega mũno. Tũraria na ũ? Tũraria na Ngũgĩ. Ngũgĩ kuma mwena ũrĩkũ? Mwena wa Gĩthii. Ndiko ndakuga atĩrĩrĩ. Kuga nĩ mũratũkenia mũno nĩ mũratũkenia mũno wa debate ĩyo tondũ nĩ ĩrateithia mũno ithuĩ twĩ ta mbeũ njĩthĩ. Nĩ mũratũkenia mũno mũrokinya Kameme TV kuga ĩrotũra. Thank you, asante sana. Okay, hello. Hello. We mwega? Ndĩ mwega sana. Magwĩtaga atĩa mwatũngana? Manjĩtaga Kamau wa Chapu, ndĩ mũrera Ndarasha. Na debate nĩ njega biũ. Na rĩu hau harĩkĩrĩria bishop harĩkĩrĩria rĩ. Kũrĩ andũ matĩkaga kĩhiko atĩ no nginya rĩngĩ mũtumia ũmwĩke wega kana nĩ ũndũ ũrĩa wĩke erĩhanĩrie kana wa kũmwĩka wega. No na rĩu maũndũ ta macio. Ndũkwĩyo kanyamũ. Hau nĩ atĩtĩrithie wega tondũ hau nĩho hau harehete ũhoro kĩhiko-inĩ. Ngwĩciria hau no aiga nĩ hathũkĩtie mũno na nĩ njũĩ Segejem nĩ ngwenda ũrĩkie na ihenya ũrĩa ũkwendaga kuga. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ. Muthuri wothe ũrauma gwake agathiĩ na nja agathi kũrĩa irio cia nda ya kĩanda na nja rĩ nĩ mũhũtu na ahũtĩte na njĩra ĩno gũtirĩ mũndũ mũhũnu wĩriragĩria irio ingĩ mũhũnu. Mũndũ wothe wĩriragĩria irio eriragĩria tondũ nĩ mũhũtu. Ona nyama iria tũkoraga na gũkũ bara cikĩendio we muhonu nduigua ona cikinunga wega uigua cikinunga uru muno to ni uhunite. Koguo wa mbere mutumia ni eharirie kuhunia muthuri wake wega tinda ya rugongo ya kianda to niho kiuria giokira nigetha muthuri waku ukimwiciriria ati hena mundu ngimararia nake thimu-ini ri ni ukukorwo ukiringithania ati angikorwo na mundu ungi akienda kuria ki na ni muhunu no angikorwo atari muhunu ni akuma na nja athie muthuri ndangihota guikara ta mutumia ona no aikare mieri eri kana mweri mugima no muthuri thiku 3-4 ni aiguaga market iyo ni kuite na ndaigua ngari yo tegutua thibiringi ni kubatara kuonorio mirigo emwe kuoguo no kinya nake mundu uria umionoragia akorwo eharirie kuonoria angikorwo ndaronoria he muthuri wiriga guikara akaigwo mieri eri akaigwo mieri 3 agakinya handu akahana tatuika affected meciria akoya banga gakururia gwake nyumba akagwa na guku ni gukua mundu guku ni gugukua mundu Kenya bejokie banga hari ndu ni ukira mutumia wake marangi maria meho ni madeja akondu kuhingia undu fulani riu tikwega na toguo bishop gutwiraga ri andu gutuika ati nigetha nyonorie ri he kiria wigie kuruta riu ni turagarura uhoro wa kihiko to something else
biacara Bishop nĩ kwenda tuhuti horo wĩgie kwĩna atumia angĩ mara rĩngĩ tuge kana athuri maraingĩra ithomo ingĩ maingĩra ithomo ingĩ makaiga kũringana na kanitha yao nĩ mehingĩte matikwenda gũkorwo makĩingĩ thĩinĩ wa maũndũ macio hihi ũngĩenda kwa address ũhoro acio atĩa tũkĩarĩria maũndũ maya rĩu maũndũ macio nĩ magĩkoragwo kuo tondũ nĩ kanitha harĩ ũrĩa wĩtĩkĩtie no ũkĩre maũndũ excess ta rĩu kaigua mũthuri auga nĩ erirwo athame bedroom yake mĩaka 2 mwaka ũmwe mĩeri 6 rĩu macio nĩ excess tondũ nĩ kwandĩkĩtwo handũ atĩ mũndũ rĩrĩa ehingĩte kũrĩa irio ambe atigane na maũndũ macio ma gĩtanda acoke arĩkia kwĩhinga kũrĩa irio rĩ acoke he mũtumia kaĩ ũngĩhinga thikũ cigana koguo nĩ kuga atĩ rĩu kũngĩgĩtuĩka atĩ mũndũ aregwatia kanitha na nĩkĩo atarahingĩria mũtumia wake mabataro make ma mwĩrĩ wake nake mũtumia akegwatia kanitha rĩu ĩyo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũthũkia kĩhiko tondũ mwahikanĩtie nĩ ũndũ wa ũguo ũngĩahikirie mũndũ ũkore ndarĩ ndahana ũguo rĩ nĩkĩo gĩathire na mbere na ũhiki koguo kĩrĩa gĩatũmire tũhikanie nĩ maũndũ macio korwo matiarĩ kuo gũtirĩ ũhiki koguo maũndũ macio nĩ matiagĩrĩirwo nĩ kũiganwo ta rĩu mũtumia augaga atĩ rĩu niĩ ndingĩtĩkĩra mũthuri ahutie tondũ kwanja imagine nderĩgĩte kũngũrĩra nguo ndege rĩu nĩ wona nĩ rĩu mũndũrũme ũcio no menaje tondũ atumia nao arĩa mena nja rĩ marenda kweneana free aramwĩra niĩ gũtirĩ ndĩrenda niĩ no kwenda no guo niguo twagĩrĩirwo kwĩrwo mũciĩ no ti na nja thank you so much hena mũndũ ũrĩa mũthuri wakwa koma gĩtĩ-inĩ ndamũria kaiga nĩ kũnoga na ihenya na ndagĩka ĩmwe Beatrice kĩũria nĩ rĩrĩ anogete agĩka atĩa nĩguo anogete agĩka atĩa na rĩu rĩrĩa okirie anogete rita rĩa mbere rĩ wamwamũkĩririe atĩa mĩnoga ĩyo yahanaga atĩa nĩguo atuĩke na ingĩra gĩtĩ-inĩ mũthenya wa mbere effort ĩrĩa ũtũmĩrĩte kũmũruta gĩtĩ-inĩ rĩ ũtũmĩrĩte effort ihana atĩa tondũ nĩ hinya mũno andũ aingĩ arĩa wonaga magĩkoma gĩtĩ-inĩ makorwo marĩ atumia nĩo maiguaga maica nĩ maritũha mũno makũrĩa gĩtanda-inĩ kĩrĩa maheirwo mũthenya wa ũhiki agathamĩra gĩtĩ-inĩ kana agathamĩra nyũmba ya ciana maita maingĩ athuri nĩo matigaraga ũrĩrĩ mũtumia agathiĩ gwetha kĩ toro na kũu ũguo rĩu other part of the house koguo kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ athamĩire gĩtĩ-inĩ tondũ wa kĩ weta mũtumia rĩ ta tũmĩra resources tũmĩra ũtumia waku tũmĩra ũgĩ waku thĩinĩ waku ũgerie kũmenya aratha nĩ mĩnoga ĩno rĩ nĩkĩ kĩracũngĩrĩria mũthuri waku one haha rĩu nĩ anoga biũ na distance yaku magĩtĩ-inĩ nginya bedroom ĩigana atĩa koguo hena tũmaru tũngĩ tũcũngĩrĩirie hau nĩ tũkwenda kũrorwo na kũngĩkĩhoteka rĩ mũthuri onake no agĩthiĩ gĩtĩ-inĩ makomage ho nĩguo mũtumia na ningĩ mũtumia nĩ akwenda chunguze rĩrĩ aroka anogete picking your point aroka anogete ciande rĩngĩ na kahũna na gũkũ thĩ nĩ akwendwo amenye tondũ rĩu there are so many things by the way happening irahanĩka kĩhiko-inĩ gĩkĩ tamba ũtuĩrie kana ona no mũhũnu tondũ ũrĩa njũĩ about men ona manogete atĩa federa gĩtuĩka nĩ yarirũka rĩu ona kaba federa ya mbere ĩmenye ũrĩa gũthiĩ thĩ acoke we na mĩgeni ũyũ nĩ aika nĩ aingĩra mũno koguo nĩ ũkwenda kũrorwo nĩ mĩnoga ya mũthemba ũrĩkũ ĩno ĩyo ĩratũma distance ya kuma gĩtĩ-inĩ nginya bedroom ĩhane tarĩ kuma haha nginya gũthiĩ Nyĩrĩ na ihenya tondũ tũrathiĩ ngwenda tũcokie ciũria nyingĩ na mũraiga Haika Meme hikĩte mĩaka 3 na mũthuri wakwa erirwo nĩ mamu wao apak aniache ndio arudi kwao ati nigetha apaki amohere nigetha mwiritumia etikire guthi guikara gicagi. I decided to follow him after 3 months. Mamake alinicall akanishow if sitakuwa nimerudi by August atamwambia amari. Okay, I felt decided na ndaigwa ngenda guikara singo ariga mutumia uyu mwanake arero ni nyina mutumia wake afati guikara gicagi riu akirwo mwanake ambia mweherere nigetha muritu etikira gucoka gicagi riu nyina wa mwanake ni urahura muritu kumwira atiriri waga gucoka ni ngwira mwanake wakwa hikanie na ihenya na second 30 thikĩũria kiu kingi kihiko ni kia andu eri muthuri na mutumia mundu wa gatatu uria ukaga ho ni mundu wa kuhikithania andu eri aria maranyitana koguo hangĩambĩrĩria kwĩrwo atĩ maitũ kana baba witũ aroigire rĩu tũtiraria ũhoro wa kĩhiko tũraria ũhoro wa kĩndũ kĩngĩ na tondũ tũkwaragia ũhoro wa kĩhiko rĩ nĩ wega ona andũ acio mamenye atĩrĩrĩ mambĩrĩrie gwĩtĩkĩra aciari maingĩre mũciĩ wao mamere ũrĩa megũikara rĩ gĩtigũtuĩka kĩhiko
hindi ingi ugukorwo uri undu ungi ni wega. Thank you so much. Nagwenda tuthi tukiuta giciuria nyingi nagwenda kuria Bishop. Mutumia kwa tindaga kinuma hingo ciothe ndamwariria akanja ndangigea mwana nani gwika ate tagwo Njuguna 18 Ivasha. Mutumia ndangiaria oguo ofio hari na gitumi kiho na kiria agirwo ni kurora ni riria ambiriirie kwaria uguo ri niki giathire na mbere ni undu uriku wathire na mbere nigetha mutumia ari uguo ria mbere tondu mutumia ndangiukira uguo kiroko ugendi kwenda kugia mwana nawe no nginya korwo hari gitumi kiria kigite na angimenya ri mutumia nda kupembereco na tondu andu ni mariganirwo ni kupembereca wenzao gwitagwo ate na gikuyu kupembereca ri guthaitha guthaitha ta riria muhaga uria muthaithaga agithie nduka-ini akamugarura agathi kundu kuu akamugarura gatia ona riu ri ndacenjetie agiriu ni acokera ini iyo ahane tari kumuhara muha ringi ria mbere ni akumwira gitumi ni akumwira mundu egaga ni undu wa 1 2 3 jitagwo Kamuku mena Kajiado mutumia kwa anjedi ati ni arumire muthenya uria twatunganire na ni thutha wa miaka 20 gwika atia second 30 already ekuo kihiko-ini na ni auga ni akacire kana ni arumire muthenya macenjanirie mamenya monanire aria monanire hau haronania atiriri andu acio matikoretwo maikara na njira ria yagiriire na niguo tugirie atiriri thutha wa mieri 2 kana mieri 3 kihiko-ini ri niguo muingiraga mukona atiriri kumbe mutiari ki mutiari compatible no ni kurehagwo kindu gitagwo compatibility kana kuingirana kuringana na inyue uria muhana niki giki kiratuma mutumia auge ni ndarumire muthenya twacemanirie nawe muthuri ena contribution iriku iria yatumire mutumia karuma na njugire hatu kiambiriria atiriri kihiko kwagirira kana guthuka ni contribution ya nyumuri eri koguo o uria mutumia uyu arauga ni arumire muthenya ucio ri ni muthuri nake ni kwaria tararia na kungihotaga muthuri nake arie auge arumire muthenya uriku ri you find that to marudura to kuga na Bishop tonini ri nigo turacungiriria muthenya muturumu ni maikare the mali. Thank you. Nigwenda tukorwo tukia mundu ngeriga ati mutumia wakwa ni mchafu sana, nimekaa naye miaka 5 natumia hadi vita ndipo afagie nyumba, nisaidieni juu nataka kumwacha na tuko na watoto 4 na ihenya acicege hindiria mundu athi kwao akora kioro gitari kirimire ungikirorera you are that all for the day utwikaga part of that problem thina wakuga ati mundu ena giko ungikinya handu heo mundu ni atwikaga part of that problem ungiona mundu ena giko from the word go all day one abiriria gwikira utheru nigetha mundu ucio agaruke otherwise aikaranga muno ri ndumutoria giko nikio gigugutoria koguo ri andura maraingira kihiko-ini ri wana ni muiritu uria urendaga ahana no urenda muiritu ahana uri he mundu raugire ati muiritu o wothe no atwike material ya mutumia kuringana na mutumi uria egutuma koguo mwana keri uria kwenda muiritu wake agatwika mutumia kana mutumia aikare ahana ri ni amwambiririe tene akoo ni ukwenda athere umwire from the day one turithambaga oro muthenya haya. Thank you. Iki ni kia Bishop niliolewa 4 to 8 years na 8 years ni Reverend haniambiangi mpango yake mpaka ya kanisa, hanipei pesa za nywele, guo, alikataa nifanye biashara, tumeongea both mpaka na my Bishop but no change. Please nitoke riu hau ri undu wa mbere pastor ni mundu umenyerete gwathana tiguo ni mundu umenyerete authority rogamai ikarai ngai maitho rei mbeca haha inukai andu makamwathikira kumwathikira mundu riu ni ainukagia o pastor mucie na tikwenda gwake no ni tondu wa kumenyera ha riu mutumia nake okenda o uguo wikaga rogama ikarathi ya koma ukira riu nake mutumia ri agakorwo ndarenda gwikata mucirika mucie koguo pastor na muthigari ni mahananaga to muthigari nake amenyerete kurugamia ngari cikarugama koguo nake induka ni ageragia kurugamia mutumia arugame arega akaruta fujo riu mbere amenye ni aikirwo ni pastor ni aikirwo ni mundu wina authority na keri ni ndireciria pastor ni mukuru kumukira na mundu rume angikora ari mukuru kuri muthuri ndetikagira mabange undu to ni aronaga kanikana ni gukabangira thank you. Hena mundu iga atiriri tutucokie asanti kwa mawaida. Mundu angikwira ume uthie ukipata pesa ukuje, utakuja amaanisha nini? Ni muthuri urero na mutumia wake muthuri arero ni mutumia wake ndio goka bia ni wayo
tutiragicoko haria bishop akugite atiri kurihio twina transactions nyumba kindu kiagite no rithiti niguo cenjania wa mbeca no wambiririe kindu kiagite no riki no rithiti tweka kindu itagwo commercializing the marriage sector ni twate mecie biu tondu riu riri Karanja muthenya wa muthuri atari ri arinagira ihugo-ini ugo ndiroria na riu we mutumia ria muthuri oka nacio ri ndiraigua kumukenera kuu gwaku ni fake no me he gikeno gikoragwo ho kumenya maundu maya tureka tondu twenda-ini no maundu maya tutireka ni tondu mihuko ni miritu na nikio ona rimwe andu ria me commercializate kihiko muno ri mahagaga athuri ao makimaringaginga tumihuko uguo ni amuhagite wega amahagite wega biu kana kahihinyiria githuri hario ni ha satine hena noti yangi no muthenya atari na kindu agwika atia ndakumuhagi on the other hand again ona athuri ni mahanite uguo ati urenda mutumia waku riria hetwo mbeca cia kiama muthenya atahetwo mbeca cia kiama cia merry go round ri ndoi no horo na muthenya niguo kumuonia wendo muthenya niguo kumulifti uria ukuga drama mathina uramuoya niguo kungwira wendo wanyu no motivation yanyu kana kiria kiramutereba ni mbia ni tuge na muthingi uria wagiriire wa kihiko aba weherie mbia ikira friendship ikinya ria mbere yatugire urata then wendo. Haya, thank you. Kini kia bishop ni kia rituha ndi muhiku na ndi na kana kamwe no muthuri wakwa aigaga mwana onge muthenya na ake utuku Riu thina cio ni ukirite na ndiramenya kuraroni na to guku Kenya gwiki ginya bishop azokie kiria gatoigwe ginya kuria Uganda ri athira ngibo riri thina cio ni umwirite ciara ciongaga muthenya Uganda athuri ni matuikite ni marenda kuonga na mogete muno mitugo yo timiega na no twende athuri kuria guothe maracimanio nao mero mundu mugima ndongaga tondu tariu ni ndĩronire demonstration Uganda atumia makiuga matikũngithia athuri rĩngĩ to ciana nĩ ciragairia na athuri makauga ngwakorwo mutigũtuongithia kũrĩ atumia megwĩtĩkĩra gũtuongithia nĩo tũkũikia rĩu rĩ gĩkĩ nĩ gĩspirit gĩũkĩte gĩa kuongana nĩ gĩkwenda kĩninwo na kĩhotwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ athuri marauga atiriri athuri ayu ara marauga atiriri nine nie guonga mwana tukurubura iria ria nani na ihenya tukirikiriria hauga kuonga kandi kangeria Susan ndaikie 2009 na dida kodi na thayu nigetha tukirikiriria cege Susan no nyende kumumiriria ndimwire ati wa mbere thayu wonekaga ni undu wa kuhariria environment ira mundu ari nigetha thayu ukigena na rumu njega na nigetha uture wina thayu one ndingimenya niki gitumite age thayu tondu ndanakiuga niki gitumite age thayu na no nyende korwo ni hathia na hau mbere tungiahota guthathaura wega tondu atwira ahikire 2009 no ndakoretwo ena thayu riu ndinahota kumenya wega ingihutia ha no nyende kumwira ati mundu wa mbere gwetha thayu niwe mwene nigetha thayu woneke no nakorwo nduri roneka au hade utaranirithia ndaigaga kagina thi. Haya, thank you ni wega so much tugacokia ngatho cia mwanya Source Mask wamena wa Ogata Rugai, thank you maratuthikĩria na mutumia waku wetwo Resri Kadhure, asante sana rothe maratuthikĩrĩria ni ngwenda kumutambura mitambo-ini Ngai twamurathime na mwike wega twina ciuria nyingi muno turathi na mbere ukorwo tukiurio na no uthi na mbere ukorwo twandikira kiuria kwetukira Kameme TV Kenya yone Facebook no twandikire kwetukira 21182 oni ngiru thini wa Twitter @Kameme TV Kenya #kwibanga ungenda kwaniria nani uguthi Google wa Karanja MC iyo ni Facebook na tondu twina ciuria tutigire mukorwo tugicikinyira hi bishop mundu agenda gukinyira atia Facebook ya Harrison Keinganga agiandika message ine neguona ya bishop Harrison just Harrison Keinganga. Okay, Harrison Keinganga, thank you. Where the Beatrice Councillor Beatrice Muthoni have maundu maria njikite ri no wamone YouTube Councillor Beatrice Muraguri mundu agenda gukuona ni mundu ungienda kunginyira no agore Facebook ine Chege JM kana Chege Muciare. Thank you. Nikwenda kumunengera mundu kanya nigetha tukiuga uhoro na ihenya ndeke imwe. Thank you muno ni undu wa kuhe mweke ucio wa gukorwo tu nawe mwiroreri
wa Kameme TV ni wega ni undu wa tabarira eno ya kwibanga na no nyende kwira mwiroreri ndagakorwo ati ekuigua uhoro na gutuguku ucoke umena gutuguku gungi no twende mbeũ ino turahanda ikagia na maciaro mega micii itu ithi na mbere na kurugama na guikara wega anake aria marehariria ni undu wa kihiko menyai ati athuri nio kiongo kia mucii mwiharirie mukimenyaga ati murathi gutwika ciongo cia mucii toria Kristo ari we kiongo gia kanitha thengio muno na ngitagwo Orocege JM Beatrice na niä ngå rä kia na kaå kanini må no baba rä rä a ndarä kairä tu kanini rä angäcemania na thuri na hau må ng'etho okä akenete rä he rä å mbo anyinagä ra na nä rwa mataro twathiaga tå kenete tå gacoka tå kenete rũgendo rwitũ rũrarĩ rwega tũgĩthiĩ na tũgĩcoka rũgendo rwa kĩhiko kĩanyu mwakinya mĩaka 60 na mĩaka 70 Ngai amũrathima nĩ mũgacokia maitho na thutha na mũhote kũina rwĩmbo rũu no gũtirĩ hĩndĩ mũngĩina rwĩmbo rũu mũgĩcoka mũtanjĩte thabarĩ Ikino na mutumia mahitanite na muthuri ne no igwa kĩina riko akiga ngoma nerwo tutire thire ndugio ni uria ingira ndore meroreire ni ati tukiranĩrĩrie twĩtĩkanĩre na umenye mundu waku ti perfect wona kaugo gake ndugakananahie muno mukirĩrĩrie na mweka ũguo mwakiranĩria na mwendana rĩ mĩciĩ nĩ gũtũra tondu mĩciĩ cama ona ũngĩte ũmwe mũndũ athiaga gwetha ũngĩ nĩ ũrĩa cama ũcio wĩ mũingĩ koguo kaba ũyũ wĩ naguo thondeke Ngai amũrathime mũno. Thank you so much mirori wakwa tugacokia ngatho Reverend Kahiũ kuma mwena wa Mũngũ-inĩ. Thank you Ngai akũrathime nĩ tũkwenda gũcokia ngatho Bishop Beatrice na Chege nĩ tondũ wa gũka tugacokia ngatho nĩ tondũ wa kuonekana nĩ mũthenya wa Sunday Ngai atweno tugacokeria haha nĩgetha tũthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mũciĩ kĩhiko nĩ gitũ ona kĩaritũha tũgũikara ho hena mũndũ aigire nguginyana na andũ aya hinge matundika maigue nginya thiĩ harĩa niĩ ndĩrakinyanĩra andũ aya tũtaikanĩtie tũthiĩ na mbere na kwĩbanga Ngai nowe gũthiĩ na mbere na gũtũteithia tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtua Kameme TV mũthĩgi wa gũgũteithia kĩhiko-inĩ tũgũcokeria ngatho cia mwanya Ngai thitũ thiĩ na mbere kũrathima handũ-inĩ ha mũthoni wa Kefas ngũkwĩra atĩrĩ thiĩ na wega tigwo na wega raria thayũ itigĩre kĩndũ makonana nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ tugacokia ngatho cia mwanya gĩa na ũtukũ mwega tuonane hĩndĩ ĩngĩ Ngai twenda. God bless you so much. Asante. Thank you Bishop. Thank you.